Nikio mudhenye wa umuthi ngwenda kwaria about the reasonable service utugata uria ungikenia Ngai. Tondu ti mutungata mothe twikaga makenagia Ngai. Ona ti maundu mothe twikaga nyumba-ini yake Ngai angikenio nimo. Ona ti maundu mothe tugaga turamaruta ni undu wa eti ari utungata Ngai angikenio nimo. Na nikio thiini wa buku ya Akorintho wa mbere ithatu ni yugite mawira mothe ni magakiririo mwaki-ini. Ni kuri mamwe makahia no ni kuri mangi magatiga. Koguo motungata maria matakenetie Ngai nimo mahuana ta maria ma utura ta tarehera iria cikahia. No tungata uria ukenagia Ngai ni ugatigara. Tukiambiriria mwaka na twina ciugo iria ciratutongoria ate utungata wa gukenia Ngai. Ni wega twiyurie ithuĩ turĩ akristiano turĩ andũ twĩtĩtwo nĩ Mwathani kana ũtungata ũrĩa tũraruta nĩ ũramũkenia. Ũngĩrũthĩrĩria na nĩho twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Roma gĩcigo gĩa 12 no ĩraria ũtungata ũrĩa Ngai awĩtĩkagĩra. Nĩ ũndũ harĩ ũtungata ũmwe ũngĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro harĩ ũrĩa watungatagwo nĩ Aisiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ makĩrĩ na ũtungata wao ũrĩa warĩ wa kũheithia Ngai gĩtĩo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Na nĩo twaragia Israel ũrĩa Isiraeli matungatire Mwathani. Ona no kũrĩ matungata mangĩ tũngĩona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. No nĩ ngwenda kũgweta o manini mamwe matakenagia Ngai. Tũngĩkorwo tũratungata na nĩho haha twathoma tũihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo ngoro-inĩ citũ, ũtungata ũcio Ngai ndangĩwĩtĩkĩra. Angĩkorwo gĩtũmi gĩa gũtungata ti Ngai we mwene, ũtungata ũcio Ngai ndangĩwĩtĩkĩra. Angĩkorwo tũratungata na mũgarũ no rĩa Ngai athanĩte, ũtungata ũcio Ngai ndangĩwĩtĩkĩra. Harĩ andũ managerĩa kĩrĩkanĩro-inĩ kũgeria gũtungata. Na tũngĩrora thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 4 wathoma nĩ ũgũkora rũgano rwa Kaini na kĩma agĩthiĩ gũtungata Ngai na akĩharĩria igongona rĩake. No tũkerwo Ngai ndetĩkĩrire igongona rĩake. Kĩrĩkanĩro gĩtitwĩrĩte wega ũrĩa Kaini aharĩirie igongona rĩake nĩgetha rĩregwo nĩ Ngai. No nĩ twĩragwo Ngai akĩrega igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Kaini. Kaini no gũkorwo arutĩte wĩra oro ũrĩa aigĩtwo anaruta. Ona agaikara thĩ na akaharĩria no akĩhĩtia handũ hamwe kana harĩa hangĩ narĩo rĩake rĩkĩregwo nĩ Ngai. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mbuku ya Isaya, Isaya kĩcigo kĩemwe kwambĩrĩra-inĩ ya 7 na gũikũrũka na hau kĩanda, nĩ ũkũigua Ngai agĩtetia andũ a Isiraeli na Juda nĩ ũndũ wa magongona marĩa marutaga. Ngai akamatetia na akoiga we ndarenda kũigua nginya thakame icio ũguo iraitĩka. Ona igongona rĩao rĩtingĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ nĩ maremeire Ngai na makaga kũmwathĩkĩra. Koguo magongona marĩa marutaga magakorwo no matũhũ nĩ ũndũ nĩ maregeire Ngai, nĩ maremeire Ngai. Na nĩkĩa meraga magongona macio manyu niĩ ndiramenda. Ta wĩcirie no gĩa kahinda ga kũrũthĩrĩria wĩrutanĩirie mũno ũkĩte na igongona rĩaku rĩkaregwo.
Mwathani akoiga ndirari enda. Ni ondo ni one nemeire ona ndunjathikire. Mwathani atuteithie. Tumwathikire nigetha magongona maria turerutaga Ngai agetikira. Ona githoma thini wa Isaiah 58. Nio kuona na kwehinga kuria mehingaga njereri etagireire. Ni ondo mehingaga uria Ngai atathanite. Koguo ni wega twetikire. Gwathikira Mwathani. Kiria kenge kianagiria na nikio kirerwo thini wa buku ya Aroma. Ni uhoro wa gwitua nene. Ukeya bararia. Ona ugekaga maundu ukionaga kana nikio turerwo tugetua nene. Ona ningi meciria maria makaihurwo ni mwitiyo. Maundu macio ni magatuma Ngai akarega igongona riria we wihariirie kuruta. No ni ngugikena ni undu Ngai ari oho. Na ni etikagira riria riothe tungithii na njira iria yagiriire. Aroma iratwira utungata uria wa ugi. Utungata uria wagiriire. Ni undu twamenya uria Ngai endaga ni tukugia na ugi. Na tumurutire magongona maria angitikira. Ni etikirire ria hafiri. Ona ni ungithoma thiini wa kirikanio ni ugukora magongona maingi etikirite. Maria marutitwo na njira iria yagiriire. Koguo na ithue. Ni wega tumenye uria tukuruta magongona maitu mwaka uyu wa 2021. Nigetha atuike wa kumetikira. No nginya tumenye uria tugukuhiriria anja ciake. Tondu thiini wa buku ya Thaburi 24. Thaburi nyendete muno. Yuragia no ekuhota kurungama anja-ini cia Ngai. Koguo no nginya tumenye uria tugukuhiriria anja cia Ngai. Tondu ndurerutira igongona na kuunja. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tuingire njaini ciake. Wa mbere reke twambe twetherie. Tucoke. Moko maitu makorwo matire na thakame. Tugutuike ninge tutire na thii na hinga. Hingo iyo ni tukuhota kwambata njaini ciake. Na nikio urona thiini wa buku ya Thaburi 100. Aroiga guthii ho tuthii na ngatho. Let's go with thanksgiving. Nigetha tuthii tukarutire Ngai magongona. Koguo wa mbere twambe twithambe ithue. Ni undu igongona riria Ngai endaga utungata uria arenda. Ni wa andu aria mathambitio niwe. Andu aria moimburite mehia mao. Na makamamena na magaikara uria Ngai endaga. Acio nio mangitikirio gukinya njaini cia Ngai. Ndiue kana wee ni wiharirie guthii njaini cia Ngai kumurutira magongona. Tondu utungata wa Ngai to uria tu we urenda no ni uria Ngai arenda. To haria hothe ungirutira no ni njaini cia Ngai. Na nikio kuona Isiraeli ni mambataga Jerusalemu hekalu-ini kurutira Ngai magongona. Na ninge toro uguo ona to ti njira iria yothe ungiruta utungata. Ni uria Ngai onanitie. Ungiruthiriria one Ngai ni akoragwo ari concern na uria tureka. Na nikio aroiga weroraga ngoro ona utari ureka undu. Ni araruthiriria ngoro yaku uria itarie. Ona utari na nikio aratwira thiini wa kirikaniro ungikorwo ni wihitie muru wa nyukwa ukinye kigongona-ini. Amba utige hau uguo wambe uthii ugathondeke kuria uhititie. Tondu Mwathani ni concern na uria tureka kana utungata uria turatungata. We Mwathani no aturuthiriirie na ni ekwenda tugie ngwataniro hamwe nake. Tondu riria twatungata uria kwagiriire tugiaga ngwataniro nake nacio irathimo ciake igatukinyanira.
No de rea tuwa mure mera. Wenego toigata toigata kakumaja inesi yake. Ogedoma kana ogedora shugo Daudi aleti ya dhinu wabuku ya Isaya. Dhinu wadhafuri. Mero gwetano neemwe. Adha idhaga agai. Atedaka amwe igate. Nwa mwadha abie na amwe tekire. Todorelea toge ikamotu. Mogaro na wedo agai. Nego toigata toigataga. Na nekio verse 12 aloiga. Cast me not. Tia konyi gata mwadhani. Jetekira na wetekire igogona lirea denario. Koguo gotu gata korea togo tu gata. Togo tu gata kwena gola ni gokira orea isira ilimatu gatine. Iliwe tuwe mwakamu wero. Koguo no ginyato tu gata na jirele ya yagere ile. One, nawe gatu wabeto lirikana kurigana na orea akorinthu wea bere. Geshiko gea keda ikumi na keda yugete. Atemere noguo ito ne hekaru. Kuguo tori ya Israeli. Mate ete hekaru. Ule matagi ya kile maodo dhini wa hekaru. Nekule maodo mamwe. Totagere ile gweka mwere. Mere no guwa itu. Nadiradiro iga mere ne. Gola meashiri ya nake. Ona mwereo guwago dhira. Wana Yesu asifiwe. Kuguo mere no guwa itu ne hekaru. Ule ya tutagioka. Goda hiya hekaru. Ule ago tagbado mamwe tutageka ona omothe kanithaini. Ona mere ito reke tuage kumeka maudumashio. Reke tuikare ture ya theru na adhigo. Bwana Yesu asifiwe. Reke meshiri ya maito makoro mare mare ya mega. Mare ya mage reire. Mare ya mago kenia gai. Matatukanete na maudu. Niyodo ya gai niyogete. Loho wake doge ikala nyo bemwe na aduera. Kogo reke tumenye, togo tu gata na mere ito. Udorio jere noguwa jero, nehoro wagwa dhekira mwadhani. All through generation to generation. Kedo kilakaragi ya gai na akarega kwa mwokila igogona rea modu. Nere ya koge koro tutare na uhoro wako mwadhekira. Hakira maodo maigetuwele tuwakire kanero ine. Newe gato tuweke ako mwadhekira. Nige. Totu gate dhini wale tuwale ya mwadhani. Dhini wakolo sai. Itha toka muhariga ikumina mwagwaja. Nero iga totu gate let us worship in the name of the Lord. Totu gate dhini wa mwadhani. Totika tugate ni odo wa ito minyige. Ale ito minyige mono na neki wa kulero. Maodo mamwe. Adono matugata ka matare na agai. No negeza mooneke. Moshala wa oriogo kodi. Nekure ya gemara tugata ni odo wa guwaya. Moshala wa kue go kodi. Nekure ya gemara tugata ni odo wa igueta. Mushara wakure gukuthi no reke tugate ni undu wa ritwa ria mwathani nigetha andu mamenye ngai na ritwa ria kere twere ritwe thiini wa thi noguo koguo tugata uria twagereire gutugata ni uria we thiini wa mwathani uria twineanite na nikio alomeroiga a living sacrifice igogona rimwe koguo toto commitment twineana he mwathani. Toto, living sacrifice. Tokoro watu reigo gona legwe teke kane gai. Kogwa leke itu eneanehe muadhani. Nile tura riyoholo wa living sacrifice, igo gona. Niore ya tuwa ya ga, igo gona rea iga gereruo, leka igereruo rohali ya. Lota la ine na rekahe ya reyode, leta leke dore gotigia na dhuda. Nige, mwadhani no alatu ina ni alasharia doria maramotu gata na manaloho. Dhinu wabuku ya Johanna. Neroiga alasharia rea maramotu gata na manaloho. Na kebuku ya Efeso gatu ina
na gwatu gatawitu okoro we mushama mwega asuita aloma uria ugikinyira mwathani mwaka gwa 2021 leke okoro we notu gatawe na mutarariko mwega uria gukinyira mwathani na nigetha tuike wa gututungata nake atutungata ni turionaga irathimo ciake kugwo no wega tugitungata tuthie na wendo tukimenyaga twi manukato kana tugata witu ni manukato maria tugitwarira mwathani kugwo ngwenda kuria kiuriana na ngucoka njokie ndingihota atia niende mundu demokristiano ndungate ngai na njira iria yagiriire How can I know whether I'm properly serving the Lord? How can I know how properly I can worship God? Should I show you then or you get a okay frame? Gweda kuga otu gata worship. Wa bere nege ko. Yakwa balaria gai na kuonania gai. Nekere atotu gata gana kwenea na we are supposed to be selfish. Selfless, that is. Na otu gatori ya wama umaga goro. Nodu umaga goko koge. O lere ya goro ya kwe, lere ya bere ya kohea hea. Goto male tuwale ya gai, le teke. Otu gato shio guweho. Kogo goro ere ya hono kiene muadhani. Ne hotaga gutungata mwathani na nikione twagereere ko desire ogutungata owe wiki mehia maria a kristiano aige twaneka ne gutukania utungata wa that is mechanical kana wa mwere na wa gai ne gutukania motungata ona nduramenya riri uratungata gai na rero ratungata maundu mangi nake ngai agatuika wa kurakara na nikio thiini wa buku ya athamaki wa keri ungiroraga gicigo gia 17:23 nginya 41 kindu kiria atetagiria a Samaria ni undu wa gutukania motungata Bwana Yesu asifie kwoguo na ithuwe tukiri na wira wa kumutungata uria kwagiriire Nake gai niaritwikaga wagututu na niaritwikaga wagutrathima leke ngoro yaku ihia hie oguthie gwika wega ni undu uhoro wa mani ati wona maundu maria gai ekite na nikio turambiriria gucokia ngatho uruthiriria maundu maria gai ekite nawe wona maundu macio guo wa mwira ni thengio ngoro yaku ni kuhia hia Una tugate na njira imwe na njira ya kumuhoya ukimwiraga mwathani ni mwega. Uturie maruo mwera ngai ni mwega ni undu wa mawiko maku mega. No mutungate na njira ya kumuinira. Toria Daudi onaga akamuinira rwembo. Ona toria Miriam akinyira handu akioya ona uria ngai amwikite. Akiuga uria ndingika no kumugocithia. Nake adarama nake moinira no motu gata na njira kumwingi no motu gata na nikiaroiga utungata kwe mundu ni utungata kwe ngai no motu gata na maundu maingi muno maria megutumari twari akiritike kogwo mwaka ogwo wa 2021 gotungata ne njira nyingi nyingi na dagika oyothe uratura wagereere kumidedicate kwe mwathani We kanitha ine dage koro yothe we kanitha ine omeheana kwe gai we gwaku mocie dage koro yothe aratura leke tweke ne ni utungata he gai aria twandiketu na aria twandikanite o dage koro yothe aratura dedicated to the Lord tondu ucio niguo utungata uria wagiriire Petero Akiuga ithuothe nitwitikiritio riu tutungate ngai. Tuithuothe tugatuika athinjiri ngai. Nigetha tuhotage guthie hariwe
na gatho uria kwagireere koguo muthenya ugwa umuthi reka goro shito ciada tu ogutungata ngai tondu niguo kwagireere nake ni agutrathima koguo mwako githie na mbere tutikanariganirwo gutungata.